na atongoria mundu athiaga athomete oroigie atumia ni urona ta mahetwo itu ici cia women reps ni ikoretwo andu amwe makiuga ni tumaga bunge ikorwo bloated na nita kuheo maheagwo woni waku ni uri kuiguru rigiti ta icio ino boria kiuria kiega njugi atiriri ya murwa maitu na atumia aria matonaga mutige kwenda arume nio maheagwo ite free ciama kuria ina hinya andu aria ingi maheagwo nomination ya kuhuranira ite icio ni arume na waheo nomination iyo kundu kiama gi strong nita kuingira weka atia waingira korwo ciama citu iheaga ciahe mundurume ikahe mutumia ciahe mundurume tondu twi nuthu ona tutingivataraga ite cia top up ona icio cia women no tondu ciama itongoretio iria nyingi itongoretio ni arume na ni mweyendaga mukahe arume ite icio tondu mwina atumia mungihe nie ni njui atumia ingi very strong manerwo ni ciama weterera tugakunominate giti giake gikaneo mundurume nona kwoguo ite ici ciongereirwo tondu tutuire na unduire utari mwega wa kuima atumia iturua cio tongoria ona taru no igue mundu akiuria matharoria president katangiuria munini wake ndurarora uhoti uria Ngai ahete ndurarora maundu maria ndaneka urarora jinsia wona mutumia ukona hapana nitugie na wiganania ithuothe turathomithia ciana citu cia tuiretu na cianake mahe nafasi na ni ukenaga ungithii ukore muiretu waku ni aratuirwo manager kana managing director handu ukenaga ona ndwiciragia undu ungi no ingitue kwario cia atumia generally ukuingirira no hure ndeto iyo utoe ni mwariguo rahura twitikire atiriri andu aitu ite icio cia women rep iheanitwo ni undu wa atumia kwaga kuheo nafasi korwo twamahe nafasi ithurano iciroka hara hena mutumia capable ukamuthura underline kiugo capable tondu na mutumia angikorwo ekimara ndagathurwo okay turenda atongoria mena wigiririki ona muyuthi kimara ndagathurwo ona mundurume kimara ndageke atia ndagathurwo kuthurwo atimia anake ni both women and boys na guthurwo athuri tondu muvano wa utongoria ni ta wa mucii ithuothe tukorwo ho metha-ini tuhote gutwarithia maundu maitu njoke ngwire atiriri niguo ndeto icio ciikirwo kinyi bunge ni andu 316 utarite aria nominated National Assembly ni andu 316 andu acio only 78 or less are women bunge yo itira perform ni atumia magiritie perform kana ni arume aingi na matira perform no ona riu ndurona murigo wa gukua andu urariha na matire wira mareka atia ndurona andu makiria magana meri ma kindu urona aria 78 andu aya mutigitige gutumenaga uguo nie no ndimwire bunge yothe kwa ujumla itiraruta wira mwega tondu ni anini muno mararuta no aingi aria makomete ni arume ona atumia no makomete no aria aingi makomete niki arume utongoria wa bururi uyu ndimwirire kuma independence riu twi president wa gatano tutitwa atongorio ni mutumia kwoguo akorwo kwina failure na bunge ona riu ni hindi na atumia ingi pio mbere matikoretwo kumakoretwo mari anini muno failure ya leadership ikire yanyu mundu wakwa brothers therefore itikirai tutukane gukorwo na a critical number kana namba igwete ya atumia taru tondu bunge yothe senate na National Assembly nyitanite ni about 400 something korwo bunge iyo no ikorwo ina jinsia cieri na jinsia iria hateke muno ya atumia itanyiheirie 110 kana ria 20 ni hegukorwo na ngurani tondu ona muci gukoragwo na ngurani tungitue kurania priorities twina mbeca extra no ko mundurume kuga ngari nake mutumie kuga kaundu ngurani meciria macio ni marehage uthii wa na mbere bururi-ini ite icio ti cia muthako ona korwo aria macikariire ni maracihuthia ainge ao
no toria abunge ingi marahuthia ite cia bunge na aria ingi ndakwira ni arume tigai kuonera atimia tigai kuonera iretu anyu tigai kuonera ciana cianyu tigai kuonera atumia uririkanage ona mucii ona urimi mugunda atumia nio manyitiriire micii nyitagirwo ni atumia bururi ukunyitirwo nu ni atumia igoti ni riria kwira president dudu yake ya minister ni mugaru na watho ni undu wa 2/3 na kirwo he I think 100 days or something akorwo reconstitute akorwo githondeka ringi na gwikira atumia ingi thiini wa dudu yake ni ria tuire wega kuma twahetukirie katiba njeru tutie twakorwo na dudu ya cabinet iratia watho wa katiba iratia article 27 nona ona ya Uhuru itiakinyetie yare hakuhe no itiakinyetie twetereire tuone mutongoria wa bururi William Ruto uria gwika na directive yo ya igoti kana haha ona hwe kwerereka uria makoretwo makierereka watho no methenya turatara uiguo guo William Ruto mheshimiwa mathaga guoya niki na tuonaga ringi na tukumatuira kuria atumia matari ucamba ucio mheshimiwa niki gikiari iria kuragwe no rume muingi uguo kuria atumia meguoya na kuria arume meguoya twambiririe hau mutige gutwonagira njugi atiriri mwathani ndanangaira tinie kwenda ndiagairwo ndakorire guoya wikite atia uthirite muhuthire na njira iria mungihota na kiheo giki ndaheirwo gia kwaga guoya gia kurugama na mayakwa gia kurugama na watho na gia kwihanda kuria njagirirwo ni kwihanda ndungirwa na ungumania utekwihandira andu ndungirwa na wikinae na uhuni gunism utekwihanda ndungikinyira mbeca cia bururi na indo cia bururi utekwihanda gwi kundu mundu atagirirwo ni kuororwa ona hanini tondu wororwa ni mioyo ya andu a Kenya uraheana kwoguo huthirai mutumia uyu wanyu huthirai kiheo kiria emuhe ni Ngai hena igithe messages through he mundu anjira riu matiga twagire kuigua ri umuthi mheshimiwa Martha ti wongere haria rugongo ni uhoro wa ma no twina kahinda kangi tondu uyu Ngai witu ni Ngai wa ihinda ringi uyu mwaka wa 2027 ni ukite wira wakwa ni kumunyitithania tutena muthutukanio ona no kio nduiga ona aria maregeire kuria murango ti kuhingwo no uhinguritwo muke ni kunyitithania to andu aitu ni Kenya ngima na nikio nie njugaga ongejuria kasini yakwa kasini yothe ni mundu uregete Kasongo na maundu make mothe kwoguo na kuusugo ikwina my cousins aria maregete Kasongo na to mundu uraria uria ndiraria ni nginya mundu uraria ta William Ruto no ni amuregete ni aregete waganu wa thirikari yake ucio ni my cousin kwoguo wira witu ni kunyitithania tatongoria wira witu ni kurunga kuria guthukite wira witu ni waragania wa kuona andu othe ni maigananio wira witu ni gukuria na wira wa mutumia ona wa kurera ciana ni gukuria ndukireke turere Kenya twi hamwe ndukireke tuone uria mungituhe nafasi ino tungimiruta na niwe no ndute tondu ni ngurutire kwa mai ngakurutira justice yona gukwariria miaka 14 ndikoragwo gitiine na ritwa ritirire yathira ritwa ona ni hinya rithiete rigikaga atia tondu nie gukwariria ti mushara kana giturua ni ngoro ngoro ya kwenda bururi wakwa na andu a Kenya mwesh na ruhoti gukianira matikaigwe haha ni ruari ya kindu kia muingi acha kindu giaku ndire ndaria njiganagwo ni mushara uria wanandiha na ngoragwo ngivatario ni mbeca ingi ngeigua no nyende tubeca tuingi o ta mukenya wa kawaida no menyo na aria membia kai no meriragiria ingi makiiyaga ringi nikina mundu ena cio Ngai ndahete ta maeo nene ya kurara ngeciria uria ngugubora ya kurara ngeciria uria ngungania migunda ukimenyaga wega ugathikwo 4/6 na korwo wi muraihu muno 4/7 ndugakiria ona mundu uthiete gutiri uthiaga na indo ni tutige kuhinyaniriria na tuiganire uria tuhana ni ndi mundu wa kuiganira
nderutire kuiganira na kiria ndi nakio indo ciaku ndire na bata nacio ndina bata na gukuria bururi witu njiaro citu cione gwa guikara ndina tucucu ndina ciana na andu othe a Kenya amarika macio ni ciana ciakwa na tucucu twakwa tondu ndikire na bururi wakwa gwaka wa kurerera ciakwa hatari na cia andu aria angi twi hamwe ino ni nyumba itu iria nene itagwo Kenya reke itume yake tuikare wega ni mubango uriku winaguo na kirima mubango wa kirima ni wa gwitwara na noguo mubango wa Kenya gwitwara ta riu ni unjuririe ndi na thavari rucio ni ngakorwo Murang'a na Murang'a ni nene koguo ndigathie othe ngathie Mathioya na ni ngariria andu handu keheri tuigite Maragwa ni ngucoka ngie na mithenya ingi mingi ya kuingira Murang'a no rucio he mutumia mwenzangu mwari wa maitu munini uretwo Ada Duta tumwitaga Madam CEO niwe unjitite mena ikaria Murang'a kuria kwao Mathioya tuhingure obici ya PLP ni turathie tukimenyithanagia kiama gitu tukimwiraga murugamo witu tukimwiraga nyumba ni hingure okai twake na ni tukahingura obici Mathioya ni tukona ni tukariria farmers githii-ini gia kahua gia Gitugi o kwaraniria uguo kumageithia na kwaraniria tumaundu tutiganite na ni ngakorwo nakuo kuria gwitu Kirinyaga Jumamothi ni ngathi South Gariama we Kirinyaga ndiroka bau Tangi nibo tugacemania njoke ndio kuria Ciagi-ini tucemanie Ciagi-ini Kirinyaga onayo ni nene ndungimenina na muthenya koguo muthenya ucio umwe ni micemanio iri tu na ni ngucoka maita maingi na ngithiaga Kirinyaga na Kirima ona Kenya no ndirathi njiriga gukorwo Kisina ni uranyonire na ndirathi ona West Pokot ni marokite kunjitana ni nguthie ona Wajia ngwerie ni kuo ndina andu aingi gutire itura ria Kenya ona Turukana ona Kousugoi iteguthie nguthi matura mothe gutire kundu iteguthie ndagithie Eldoret kiria githi ndiathie Sugoi nguthi matura mothe o ta uria nake William Ruto ndeitura agiritio ke gutire mundu mugirie guka ona kuria Nyeri no ndiretwo gutire kundu iteguthie nguthi kuothe tondu no nginya kiama kiendie ithue ni hindi turambiriirie gwika ira tureta Purple Train Purple Train ni kuga turoka ithuiki turoka twi kiama gia PLP nikio kina rangi wa purple twoka kwimenyithia makiria na ndoka kwimenyithia makiria ta presidential candidate na makandidate aitu ni bindi turambiriirie na ni njui twaceranga matura ni mukuigua uritu witu wambiriria kugacira na nguririkanagie uria ndirakwira umuthi nogu ndakwiraga 2022 ndugaga tutigio turika ona tugika campaign tukorwo andu agiteo tutigatuike bururi wa andu ndurika itegiteo utiye nginya uria muracindana nake no umenererie ciiko ciake no umenererie na njira iramutiga ena giteo na iratiga gitikiria nakio kina giteo tondu ni ukenda kiu nikio urenda gwikarira koguo na riu ndiruga twike ya giteo na njamba citu tutikarwe ndugoke gukomborwa uthii ukarwe kura ya muikia kura mubukone wake no ndikibote guka mubukone waku kuruta kura na binya no nguthaithire ngwaririe wega undikiririe umenye kuria gwikia kura kura etirwagirwa ni kuboa iboyagwa reke tuke tuboe kura turi ithuothe mugeni ni ruwi mundu okarie abetuke ungiokiarie kiatia ni ukamenya uria ugeka ni turege bara bururi-ini uyu witu ni ithuĩ tukagirĩrĩria wĩi wa ithurano na ni ithuĩ tukugirĩrĩria mbara bururi-ini wa Kenya riu ngĩũka gucera ndagĩũka na thayũ ona bĩndĩ yengi 2022 nogu ndakwĩraga ndoka na thayũ ona rĩrĩa ndokire we mũkĩnegenera Kĩrĩma ndamwĩrire ndoka na thayũ na ngĩrĩkia gukinya Mĩrũ ngikinya Naikuru ni gutungwo ndatungagwo inegene ni riekite atia ni riathirite ona riu tukwaraniria na Kabora na tuiguane koguo we muikari wa Murang'a rucio twi nawe kuria Mathioya na we twi na kiriko Maragwa Keberi-ini we ni uwi rucio twi nawe we Kirinyaga South Gariama ndi kuwie Tangi na njoke ndi Ciagi-ini koguo tuonane
Ndeto cigo na kumirugira tondu he kanda itagwo JM General ajira wire mheshimiwa tumweterire muno Murang'a ndimuku oya mheshimiwa renda tuinekererie ndimaririe gigicugu makimenye eni niguo nao mambie gukiaria unginegirwo bururi uyu muthe mheshimiwa Martha ungiteki thiku cigana kana miaka igana gutucokia reri-ini ndenda gukwira atiriri riria mangiigua ni Martha wa Karua ona nditari ndiratumura kanywa andu ni makamenya onda ni eka atia ni acoka ni twagia na wigiririki na ni twagia na mibango na speech yakwa ya mbere ni agukwira ithuothe riu turi igananu bindi ya watho ni agukwira we muruti wa wira kana we messenger kana niwe munene wa office iyo kana we muvorithi constable kana niwe IG watho na kila mundu arumirire muma wake wa watho wa kuingira wira tondu guti mundu utanyuaga muma wa kuingira wira.